Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka thutha wa Ndama mũthenya wa ira kwaga gwĩkinyia kanitha wa JCM after stepping down as the church matron. Rĩu nĩarĩtie for the very first time kuma rĩrĩa audio yake yakorirwo ĩkĩ-leak gũkũ online. Ndama akoretwo akĩhũga kwaria gũkũ online kuona andũ makoretwo makĩmũingĩrĩra na njĩra nene mũno, makĩria rĩrĩa Kĩengei akoretwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ciugo akĩkorirwo agĩtamũka cikĩgiĩ Joy gũkorwo akĩgucia Kindukulu. Despite all that, tũtironete Ndama akĩaria gũkũ nenda-inĩ, na mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩnyitanĩra na atongoria a gĩsiasa kũrĩa tũrakorirwo tũkĩona nginyagia agĩcemania na President William Ruto ũthiũ kwa ũthiũ. That favor yonekana kũgegia nginyagia Ndama mwenyewe, ũrĩa wakorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ya tiga andũ makĩgegeire gũkũ nenda-inĩ, kuona arakoretwo akirĩte o rĩrĩ drama ĩno ĩkĩmwĩgiĩ ĩrathiaga na mbere, kũrĩa Ndama akorwo akĩonania gĩkeno gĩake over what happened yesterday, na akorwo akiuga, "When it's your turn, it doesn't matter if you are at the back of the line, God will move you to the front. Get ready for a move because it gonna happen soon in Jesus' name." Irĩ ciugo iria Ndama akorwo akĩaria for the very first time kuma rĩrĩa drama ĩno ĩkĩmwĩgiĩ yakorirwo ĩkĩanjia gũkũ nenda-inĩ after Wairimũ Kĩmani gũkorwo akĩ-leak audio ya Ndama akĩmwĩitũrũrĩra ũhoro wĩgiĩ marĩa maragĩkaga na Kĩengei behind the scene. Nĩ ndeto itagũtenderithia makĩria, ngũcikinyia hau. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie in our next one.